Mwaka wa 2017-18 wa mahuthiro ma thirikari nene yatanyite kungania magoti ma muigana wa ciringi tiririoni 1 na bilioni 400 magoti maria thirikari ihuthagira kuriha micara ya aruti wira, kuriha mathire na gukinyaniria uthii wa na mbere. Thirikari yatanyite kuhuthira ciringi bilioni 658 iria ni gicunji kia 45.7 hari igana kia mbeca ici cia magoti kuriha mathire maria bururi ukombete ari o njira ya kumanyihanyihia. No riu komiconi ya SRC ni hithuritie ati thirikari ya bururi mwaka ucio wa kimbeca yahuthirire ciringi bilioni 733 hari icio cia magoti kuriha aruti wira yo micara, mbeca iria ni gicunji kia 50 hari igana kia magoti mothe monganirio. Kenya's public wage bill for the financial year 2017 to 2018 stood at about Kenya shillings 733 billion. This translates to about 50% of the country's total revenue for the period. Watho wa uramati wa mbeca cia bururi uria witagwo PFMA wathite thirikari ya kibururi na cia kaunti itikahuthire makiria ya gicunji kia 35 hari igana kia mbeca cia muingi kuriha micara, na kuona thirikari nene yahuthirire gicunji kia 50 hari igana ni yagararire watho, indi bunge ya bururi iria ifatie kumurika murutire wa wira wa thirikari ya kibururi ikoretwo ikiunira maitho ripoti ino. This exceeds the limit stipulated in the Public Finance Management Act, which provides that the expenditure on public wage bill does not exceed 35% of total revenue. Ungionganiriria marihi ma mathire maria ni gicunji kia 45.7 hari igana kia mbeca cia magoti na mahuthiro ma micara gicunji kia 50 hari igana o kia magoti, ukuona bururi watigirwo na gicunji kia 4.3 hari igana kia mbeca ici cia magoti gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere kuri muingi mwaka-ini ucio wa 2017-18 wa kimbeca. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.